ucio reke tuingire thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiaririria uhoro wigie ithurano ici cia wamũrani iria irathie na mbere muthenya wa umuthi. Twanjiririe na muthuriti Wahome kuria Nyerere mugakorwo mugika ithurano cia wamũrani rucio na nuonete uria ithurano cia wamũrani cia kiama kia Jubilee cikoretwo gicigithie kuma muthenya wa gatano. Ni wina witikio ati kuria Nyerere ni mugakorwo mugika ithurano cia uma na waragania? Dioi kana ni gukorwo kuhiana uguo tondu ni tukoretwo na changamoto ciganona githurano kia Friday of course kiari na mathina maingi muno ballot gukaicereirwo uici wa kura andu kuhakana na maundu macio no turaigwa no marabangwo particularly uhoro wa uici wa kura tondu kuri andu mabangite kuiya kura na mahaki marathie na mbere mbeca iria iheanitwo kuria one of the candidate marathiurukia ndaigwa mena milioni 500 maraheana Nyerika ubia ni inflation ni Nyeri ni mbeca iria iraitwo ni aria me thirikari na irathiurukio ni ngari cia county government actually ngari cire na registration cia county government maitete mbeca muno mathira na ira marari kundu gwitwo thaya na tetu. So hiyo ndio inaendelea. Atiriri mwathi uhoro uyu tondu ni Wahome ni aria uhoro wigi kuheana mbeca ri ateti no makoragwo makiheana mbeca we ukirora ri ni taru Wahome ni uga kuri andu marathie makiheanaga mbeca na ni uga iraheanwo ni andu aria marang'eng'ana nao we ukirora ri uma uhoro ucio wiha ni kana hihi no Wahome kana Wahome ni ngira andu kigenda ni jure na jokere uhoro wa ateti ni maragia tondu tari u no githikiriria ri haria mbere ini ni kuma na Obado na Achira yako uria Achira yako igire ri na matiuma hamwe ri no go Obado igire na marahurana moja kwa moja no ni mani gukorwo na no ndu tocio gwiciye ni wonete kwina gabica ka social media kara tumanwo muno gakuonania mundu muraruira ugavana Nairobi mutumia akiheana mbeca ngari iguru you know undu na ndamenya ni arahurwo mbica tondu gwicia mundu ni mundu wa muhurie na thimu yake na agi post kiria social media no riu mundu rio maracindana na Wahome agikaikare hari agutwira Wahome ni araya mbeca koguo ni kiundu mekaga na no the makaikara makiranaga ngania tigo horo wigie mbeca ri turore muthenya wa gatano ri turore ni mathina mariku tigo horo wa ati kuri andu maraheana mbeca ni mathina mariku hihi kuri mwena wa Nyeri mwakorirwo mukiona muthenya wa gatano na urona maundu macio meguthia atia thiini wa kiumia giki kana rucio riria magakorwo mugitabania ithurano? Thina uria wari munene muno ni ballot kunyiha na nicio ciatumire kinya ballot ici no na ukigia na ngahiha gwatuika kuri kundu kwina deficiencies andu ni registered voters ni makiria magiri yaheanwo kura 200 3 manuthu uguo marungo ni thina wa kiama gukorwo gitie bangite kuigana na ika underestimate uria andu makumira kahinda-ini gaka tofauti muno no uria kwari 2013. Thina uria ungi wari munene muno ni Nyeri specifically to digwiciria kuri kundu kungi bururi gukoretwo kwina thina githemba kiu actually ni uici wa kura na ni cikura inyititwo ciitwo ni one of the candidate gutwo Mutai wa Kagwe na gwakorwo kuri na kuria police station Mukurwe-ini na kuri na kinya ubi na ni ciatangathirwo andu mari kuo kinya Kameme na kundu gwitwo Kiganjo na kundu gwitwo na Rumoro uici wa kura kiasi ya juu tondu ni kundu uraigua ati o mundu pio kwa hena kuria Kieni anegeretwo kura 80% au uguo guthiururuka Kieni giothe niguo maingiria kura icio ucio wari thina wa keri munene muno. So mathina macio meri ni mathukirie githurano kia Nyeri kiasi uguo niguo tikiuga na tondu ndiramenya muthuriti mwathi we ithari yaku ni ndona ni rianjia gukuhe kisogo ri kamwira ke tutirihe nawe nigetha tukurekereria wambe kumagare tuhe ciugo ciaku cia mwico nigetha tukurekererie ciugo cia mwico ni no andu a nyumba ndenda kwaririe nigetha tumenye
ni ihinda ria gucagura andu aria magukorwo magitutongoria andu aria magukorwo magithi makiariria maundu maria makonie gututeithie nigetha tuhote kuruta biashara tuhote guthoma tuhote gwika maundu maria mangi tumenye githurano ti muico wa uhoro andu aria turathura ri ti andu aguthii guturehera irio cia kuria ni andu agututeithia nigetha mathondeke mawatho na maceria nigetha tuhote kuruta maundu maitu twina uguo ri mucoke muririkane taru ni tuona achila yako na bado makiaria ona utuika ni mararia uhoro uyu ungiri guti mundu raria ena uru ena uthu ko ne gwiciona tha ingi igikinya ri maguthi muikara handu manyue gacai mena menwa mena ni uthomeire muno ni kiri ati ni githurano tutige igwika gukorwo na ngahiha tutige kurua na maundu matari na kuria mari tumenye no ihinda riri tari muthuri uyu ni njui mathi haria meka nomination tha ici ni akuga horo uri ungi uria igi horo wake warehe mutai wakagwe hanake no akuga ciake na thutha ucio ri nima Wahome ungiaria ni mauthi guikara haria green etagwo green hills manyue cai hamwe inyu andu aria mwikumicie-ini ri tutige kuona gundu utari wa kuruira ti wa kurira na nini ni uhoro wa gutwarithia na mbere na ningi mwathie ithurano thivanga iraini wega tutige kurwana yani gukorwo tukigeria kuhitukana muthitari-ini nigetha githurano gigikorwo gikiega ni ngatho muno asante sana ni undu wa guka guku gwitu gwa kameme o muthenya ni turikoragwo tugiuka kuri we nigetha ugateithia gutabania maundu kana gutwerethera maundu uria maikaire thiini wa uteti twambe tuthie kuria nderwo atire twina mbica kuma mwena wa Nandi na nitukuonete hau kana nituronete muthenya wa ira Nandi ni kurari na gathina kamwe kana twiri uguo no kura cia Nandi ni irathire na mbere na guikio koguo ni turamenya ati kuria mwena wa Nandi tugukorwo tugithie ku nigetha tumenye uria guikaire no ni turamenya ati ku kurari na thayu muingi na gutirari na ngahiha no tugukorwo tukimenya hihi no tongoretie gugikinyagia ithaa riri thiini wa kiama kia Jubilee na menya ati uria wari minister thiini wa thirikari ya Moi ona thiini wa thirikari ya Kibaki niwe Henry Kosgei ni na ona ne akoretwo ikarire ona giti kia ODM niwe Henry Kosgei riu ni ararugama thiini wa Nandi na nitugukorwo tugithie mwena ucio nigetha tukorwo tukimenya kiria kingi mwena ucio nyambe nguririkania ati muthenya wa umuthi na kiumia giki ni kiumia kimwe kia mwanya muno ni tondu niguo tugukorwo tukirora maundu maria marahanika thiini wa county citu kana thiini wa kiama kia Jubilee ni undu wa ithurano cia wamurani na ithurano ici cia wamurani cigukorwo cigithie na mbere nginyagia mweri imwe uguo ni muthenya wa mwambiririo niguo igoti rirakorirwo rikiuga thutha wa gukorwo kwina cira uria uraikirio muthenya wa ira na ngwire ati kiama kana kamiti ya ithurano ni IEBC nirakorirwe ikimenererio horo cio muno na chairman wayo Chebukati arakorwo akiuga korwo no ririkane iyo Chebukati ni okite akauga ati andu matigakorwo makiongererwo mahinda macio ma gukorwo magika ithurano ici cia wamurani no ni akoretwo riu ni akoretwo akimenereria muno uhoro ucio wegie kuongererwo mahinda macio ma gwika ithurano icio cia wamurani tondu augete ati riu ni iraria mahinda ma gukorwo andu magithie kunanira njungwa nigetha makorwo magika kindu uria twitaga thiini wa kingeni dispute resolution reka twambe tuthie kuria mwena wa Nandi nigetha tumenye niki kirathie na mbere ku mwena wa Nandi tunyitanire riu nake mwandiki witu wa mohoro niwe Macharia nigetha twire niki kirathie na mbere kuria mwena Macharia hihi bro atirire Macharia tatwire niki kirathie na mbere ku mwena wa Nandi haha turi ni twi Eldoret town county ya Uasin Gishu gwiciria muhuri wakwa wa mbica ngikuonia kuu niona kwina andu aingi muno makiri na makiri ma andu aria mokite gwikia kura no gukinyagia ithaa riri haha turi ni constituency ya Tarbo Eldoret town gatagati no andu matiambitie gwikia kura uguo urona kwina andu aingi muno
muno muno muno muno meyumirite gwikia kura andu angi mokire rucini tene thaa 11 thaa 10 thinacara mehokete ati nimekota gwikia kura rucini ruru kwambia thinacara no gutihotete andu aingi matihotete gukorwo magikia kura ni undu maratathi ma gwikia kura matihotete gukinya gicigo giki no maratathi mau maraheanwo o haha handu hakuhi muno ni ta mita 500 kuma haha maratathi ma constituency ya Tarbo magitwaragwo polling centers iria ci konene na kuratwika ati polling center ino ya MV Patel tondu niyo i hakuhi niyo igukorwo among kana imwe ya polling center cia mwico cia kuheo maratathi polling center ino ina aikia kura 17,000 koguo ni andu aingi muno na naigua andu ni mambia kunegena na kuu thutha tondu ni manogire ukiona mundu ukite thaa 10 thaa 11 mugikia kura na nginya thaa ici ndari araikia agakorwo ni mundu akinogete na ukiririkana ati andu magio ni gwikia kura muthenya wa Jumaa utiahotire gukotekeka gwikika uguo riu muthe ni meyumiritie muno niguo mahote gwikia kura no kwina thina ucio wa maratathi guka macereirwo ni tukwaria na mundu mwe kana andu eri aria aikaria guku na aria meyandikithitie guku na aria megutanyaga gukorwo ati thaa ici ni megukorwo maikitie kura uyu ni umwe wao twira ritwa riaku ritwa riakwa ni Jacob Watari Njuguna na ndi muikia kura wa kituo giki gia MV Patel tukire tene angi morokire kuma thaa 4 angi maraire guku laini-ini no tuhupite gutire na uru no tuguikia kura na tuikarite twetereire tondu gutire kura hinguru mathaa makinya ni tuguikia kura na andu otororona ni aingi na ni twirutire muno no twetereire mathaa mahinguru nigetha tuikie kura na riu kando na horo ucio wa gwikia kura guku siasa cia guku cikarite atia niki gitumi we wita muikari wa guku ugite no muhaka nie njikie kura ni kire gitumite ni uikari wa guku ni tukona ni turahinyiririo ni wathani uria wikuo nikio turenda wathani ungi mweru ni andu wa maundu maria tukoretwo tukihetukira tuhana ta aikaria kaunti ya Uasin Gishu tunyitane na muthuri ungi ha twire ritwa riaku na wewe muikia wa kura kana no gukoroka kwirorera uria maundu mahiana ritwa riakwa njetago Benjamin Kamau nie ndi muikia wa kura haha na tukire ona turaire haha tukenda guikia kura na ni turarigo niki kurathie na mbere tondu ni twetereire muno na ni turarigo tondu turaigwo maratathi ni maroka na matire marakinya ni tukuria muno maratathi makinye tondu turenda tuikie kura turikie uhoro uyu tene ona nginya wina glove moko kaumite kwe kana uraigwa heo gukira andu aria angi nie ndaira guku njeteire guikia kura tondu kaunti ino itu ina mathina maingi muno ina andu mararehe ukabira na ukabira tutikwenda turenda kiongozi wina kiria wina maendeleo mega mundu wina heshima ni urona kwe andu ni aingi aria mokite guku we uronekana nginya ni unyuire kindu rucini mututho ndego gwikia thiini nashukuru ni wema wetu na fadhili zetu tumefika mapema na tunasema ni asante sababu Mungu ametuamsha, lakini iko watu wengine kama wewe una kitambulisho mwanzo, kitambulisho, kadi ya kupiga kura? Niko nayo. Tuonyeshe tuone ndio tujue kwa na kadi ya kupiga kura ama wewe ni member wa Jubilee? Najua niko pale wakiweka namba yangu ya kitambulisho niko maridadi. Haya ni sawa. Basi subiri hapa kidogo. Subiri sababu pale penye nafanya kibarua watanifuta. Sababu Borono wake igua andu ni mara ando tia kenu. No wega ni uguikia. Nie ndikora maundu ni erakanie. Thaici wira wako ni urugamite muthuri. Na ni ukota kuruta wira hiana uguo hiana. Ngina ngari ina yakwa ni takamakaganie. Ndina murigo wakwa. Ndina murigo wakwa kwenda kuma ni kume.
kwenda komane kome muthuri aigua nĩ makĩigua maũndũ mahiano guo rĩu nona andũ amwe nĩ manogire gweterera nginya mathi kũheo kĩndũ no ũrĩa kũronekana nĩ atĩ kwĩna andũ mena wendi mũnene mũno wa gũikia kura nona ũrĩa meyumĩrĩtie na ũngĩrora na andũ arĩa marenda gũikia kura nĩ andũ aingĩ na iturwa nĩ cigũkorwo cina ũcindani mũnene mũno hasa gĩtĩ kĩa gavana wa rĩu wa gũkũ Jackson Mandago nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo mena ũcindani mũnene mũno tondũ kwĩna mũthuri wetwo Buzeki Bundotich na nĩwe reke tuge nĩwe marageria kũrũĩrĩra mũno gĩturwa gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũheaga tabarĩra na maũndũ marĩa marekĩka gũkũ Mburu nĩ wakĩona andũ amwe kũmekĩra TV-inĩ rĩngĩ no hinya no rĩu nĩguo gũkĩhiana no mwaka tũkĩmomĩrĩria othe na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũheaga tũkwĩre ona gavana kũrĩa gũikĩria kura egũikia thaa cigana na tũkũgeria mũno tũkũrehere maũndũ mau mothe ĩmwe kwa ĩmwe Mburu Thengiũ mũno Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku Macharia ekũrĩa mwena wa Uasin Gishu na tinandĩ toguo gũkoretwo ngiuga hau kabere na nĩ thengiũ mũno icanjama icio nĩcio hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa wĩna TV kana hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ riboti cia ĩmwe kwa ĩmwe rĩguo nĩgũkoragwo na icanjama cia gĩthemba kĩu no nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake Franklin Macharia nĩ ũndũ wa nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na gũtũhe riboti o ta ũguo arathiĩ na mbere na gũciamũkĩra no na nĩ ndĩrona haha nĩ twamũkĩire riboti ingĩ kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga twĩna mwandĩki witũ wa mohoro nake etagwo Kĩama wa Kariũki na Kĩama nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kirinyaga nginyagia ithaa rĩrĩ kura iria citarĩtwo kũrĩa mwena wa Kirinyaga na njuge atĩ ici ticio maya timo maumĩrĩra marĩa ma mũico biũ maya nĩ maumĩrĩra marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩnyitaga thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro no reke nyambe ngwĩre ũrĩa kũhana ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩa gavana nĩ kuga atĩ ũrĩa warĩ minister wa mũtambũrũkia ma hinya nĩyo Devolution Anne Waigũrũ nĩ atongoretie ena kura 5,264 acokereirwo nĩ Joseph Gĩtari na kura 1,331 nake agacoka acokereirwo nĩ gavana wa Thaici nĩwe Joseph Ndathi na kura 941 ngũririkania atĩ icio kura Thaici kana maumĩrĩra macio ndakorwo ngĩthoma macio timo ma mũico no mau nĩ makuma session cigana ona thĩinĩ wa county ya Kirinyaga na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra maumĩrĩra marĩa tũgũkorwo tũnyitĩte o ũguo tabarĩra ĩrathiĩ na mbere haya nĩ turenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee rũciũ nĩ gũgakorwo kwĩna ithurano cia mwena wa Nairobi koguo nĩ twakorwo tũgĩta andũ kuma mwena wa Nairobi nĩgetha makorwo magĩũka matwĩre ũrĩa Nairobi gũikaire nĩ tũramenya atĩ Nairobi nĩ kumwe gũkoretwo kũroretwo mũno nĩ tondũ gwakorwo nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kana kwĩna ngucanio nene mũno ya gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na twĩna ũmwe ũrĩa akorwo anjĩra atĩ no ararũgama gĩturwa kĩa gavana ndaregete nake nĩ Bishop Margaret Wanjirũ nĩ ngatho mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ ona ndigwĩciria nĩ ũroka gũkũ thĩinĩ wa Kameme aca kuma mwahingũra ndiũkĩte no ndoka program ya mbere and then tũgĩcenjia tondũ ndakĩgĩire mĩhang'o mĩingĩ no rĩu twakũrĩ kũrĩkia gĩthurano na ndagĩũka nĩ ngatho mũno no akĩona twĩna ga studio gathaka kega na rĩo na rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega nĩ mũrutĩte wĩra mwega nĩ ngatho mũno nĩ ngai nĩ ngatho mũno nake mũthuri ũrĩa wĩ harĩa nake ti mũgeni mũno na ngũgwĩtana rĩtwa rĩrĩa andũ makũĩ tondũ ndagwĩta rĩrĩ rĩngĩ rĩa Steve Maina andũ matikoragwo makĩnyamana rũciũ etaga Mike Mzito na nĩ ararũgama Embakasi East eta mũmbunge kũrĩa mwena wa Embakasi nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkũ gwa session ya Kameme twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ithurano cia wamũrani nake mũthuri ũcio etagwo Wahome nake Wahome wa Gakuru na ararũgama gavana kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ gũkũ twanjĩrĩrie gũkũ Nairobi Bishop Wanjĩra no ũrarũgama niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana campaign nĩ njĩkĩte o ũrĩa ingĩhota harĩa hinya wakwa ũkinyĩte tondũ nacio thikũ irarĩ nyinyi ndirĩ handũ itathiĩte Nairobi no ndĩrahoya andũ kura cia Nairobi meyumĩrie mathure mũtumia ngatha mũtumia ũkũhota wĩra na mũtumia ũkũririkana andũ na mũtumia mũno ũkũnina mathĩna marĩa twĩna mu Nairobi tondũ ngora mathĩna marĩa twĩna mu Nairobi nĩ maingĩ na mũndũ angĩremwo nĩ kuma understand wega na arore gũtungata andũ
mathina macio matithira. Gitumi gya kwa gukugura gikuria kana hihi no rathi na mbere na kurugama governor ni tondu ni ukoretwo ukionekana muno na group ino ikoretwo igitwo team Nairobi na team Nairobi ironeka teranyita baru senator wa Nairobi Mike Sonko. Team Nairobi team Nairobi twamifomire nigetha andu manyitane nigetha andu matikaume kiama ni kwa na mathina maiganona riria twareheirwo andu na gwituika ati ha hari andu arehe na no nginya bo mamukire kiama-ini bra ukirehe thina ri kura andu mangiaumire kiama riu ni ngiona andu mauma kaire-ini kau kiama kiaharagana ri ona ithuĩ Nairobi ni tukwaga hinya riu ngita andu othe ngita andu ana ngita Waweru ngita Sakaja ngita Sonko riu nanie ngimara tuikare ithi tu form ga team twaragi hamwe tuga campaign hamwe handu ha kuharagana na andu kuma kiama riu tuikinyitana na tugiikara hamwe guicoka gwituika president ni arutite watho reke twari aria meri president ni aheanite watho na akauga ati andu aya na ari gutiri murutu kwenda urire ni marie mamenyera mangivanga tu create line up tukianjia kwaria gwituika Waweru acoke ndaguriti nake mundu gwito Sakaja arugame giti gia senator riu tugitigo nie na Mike Sonko still o wana ithuothe turi team Nairobi na twina women rep hau twina Wangui twina women rep maiganona riu ona twatigwo riu ni na Sonko ri tukiurania we ukwenda kurugama giti kiriku ni ngenda rugama governor nawe governor riu namenya ko murarugama giti kimwe inyuĩ mutingi campaign hamwe mutingithi gwetha kura imwe hamwe riu no nginya mundu athiethe kura ciake ikimwira githiethe kura ciaku na ni njethe ciakwa tucemanie ballot bas koguo ginyagia ithaa riri we hatiri mundu ungi uranyita mbaru tiga we mwenyewe tiga ni mwenyewe na kura yakwa ni ngehurira ndirahoya na kura cia ndra matuthikira rucine rwo muthi na andu ni moi reke nyambe njuge undu mwe haha tuki campaign ri ona hingo twari ana ari twathiaga handu ukaigua hari mundu uranyita raini ya kuruma andu ari angi hari mundu uranyita raini ya kwaria maundu matiwa na matitarie hari andu maragia maundu mao no ungira no waragia kioneki no ni ona today ndathikiririe mundu murarugama hoya ngiaria TV-ini ndai na kioneki giake raia giakwa Nairobi mpya kioneki ke ndai nakio 2012 2013 ndie date na no kio ndirokire campaign nakio tondu gutiri undu kire rwekete ungituma njaije kioneki giakwa riu ndoka na kioneki giakwa ri ndahura kura ura ndirahoya na kioneki giakwa ri riu nao ndiramathikireria mararia kioneki giakwa that means ni maroete makona ati andu a Nairobi marenda mundu wina kioneki Eka tuthie kwi Mike Mzito tondu nawe umete guku mwena wa Nairobi na nguria atiriri ngucanio no ya giturwa kia governor tondu gukorwo kwina ngucanio nene muno ya giturwa kia governor ni ukuona te gukorwo ikiahurania kiama kia Jubilee thiini wa Nairobi thank you muno ndigwicia no kiahuranie kiama kia Jubilee makiria ona gikurehe urumwe tondu andu mangitikirio mathie ballot othe ndui hau no hega tondu mundu imo chance ya guthie ballot ni mundu eciragia kuma kiama no ngithio hotero haria ballot-ini ri mundu arimeinaga haria atigagwo haria kiama-ini na agateithia uria hihi wakihituka na nituratanya kwa ati Nairobi governors mathie ballot rucio uria ugacinda ayage makamusupport no guo turendaga niguo twendaga mundu ura handpickwo ni mundu twendaga andu othe raia icagure mundu nigetha tuike popular ni ukuona ta ithurano ciekwo cigakorwo tondu ni gukoretwo kwina tumathina thiini wa kiama ni ukuona ta ithurano icio cigakorwo muno thiini wa Nairobi ni ukuona ta githurano kiu gigakorwo gikia uma na waragani ongeririkana ya twari haha muthenya twaragia horo wa ithurano cia Nairobi ndaugira ngimwira ati ithurano cia Nairobi cigoko cina thina muingi muno na ni undu wa kwa korwo tutire na information njiganu uma gwi kiama tondu ni andu anini muno raigwa mena ma information ire yagirire ground-ini tau for example tani embakasist ona ndingimenya ona nginya ndekena ona ndio nginya returning officer no ona ndia meginya arao no on tondu gutire information ire uma headquarters neo the biggest problem ya Jubilee tondu kuri andu anini mara ka click kadu kiasi acho nio maramenya ura kurathi na mbere riu kiundu gita kiure ithi tani for example rucio ni githurano no ni ndiramenya atiriri ituo ni cigana tondu na information ndire ngero te neane agents ndiramenya agents ni igana no kaigwa ati wathi kuhura thimu kaigwa ati nduramenya ngania no roka gwaku nduramenya ngania no roka gwaku information teyo
ithuĩ tũrathurwo kũu rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna information na information ĩyo nĩ ĩratũma nginya kĩama gĩkorwo kĩna problem na ningĩ speculation nyingĩ mũno ta for example ta hĩndĩ ĩno kwatuĩkaga nĩ kwaga ballot papers cioka nini kĩũndũ kĩu nĩ kĩrarehire kĩratũmire nginya kĩama kĩoneke ta gĩtarĩ na mũsimamo kana gĩtarĩ kĩega no ningĩ macoka gũthiĩ kũ print ici ingĩ mara print rĩ icio ndigwĩciria nĩ cigo andũ nĩ megũthiĩ gĩthurano-inĩ no ningĩ ndirona ta icio gĩkorwo solution Wahome mathina maya mararwo thĩinĩ wa Nairobi tarĩu ũguo maicarauga atĩ mũtirĩ information kuma kũrĩa kana ũhoro ũrĩa ndeto kuma kũrĩa gĩikaro kĩnene headquarter ya Jubilee mathina macio mwĩna mo kũrĩa Nyĩrĩ kana no Nairobi maroneka rĩu ithuĩ nĩ twakĩgeretie Friday gĩkĩhũra ihiga no tugire yo yarĩ mo nĩ kũmaiguĩra tondũ tonirio kanyoni wa ngethe kũrĩa thĩna ũcio warĩ kuo na nĩ thĩna warĩ mũnene na kinya thĩna ũngĩ ndiũĩ kana nĩ makĩrorete atongoria atũ nĩ atongoria bata nĩ ũhoro wa andũ amwe gũkorwo nĩo macagũrĩte clerks arĩa magakorwo polling station-inĩ ũgakora na PO polling station officers arĩa in charge ta kũrĩa Kieni for example I give a case specific ũgakora atĩ othe nĩ brother nĩ sister nĩ cousin nĩ relative nĩ mwana wa ng'ania wa MP wa Kieni kanini kega othe no reke njũrie atĩ it is nĩ kaũndũ very unfortunate gũtuĩka atĩ kĩama nĩ gwĩtĩkĩra reke njũrie atĩrĩ na njuge mũhera nĩ ũndũ wa gũkũrenga mĩario hau njũrie mahinda mathirangu ũguo ta nguona tarĩ mweri ũguo ũmwe mũthiru rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ okire akiuga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mararũgamĩrĩra ithurano kana officials a kĩama arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa icigo mbunge ngũrani rĩ nĩ magĩrĩire gwĩkwo ũrĩa tugaga na gĩthũngũ reshuffle kana macenjio ongorwo ũthurĩirwo tarĩu kũrĩa gũkũ mwena wa Nairobi ongorwo hihi ũtwarwo kũndũ ta tuge ta Uasin Gishu nĩgetha gũtigakorwo acio nĩ rĩrĩ returning officers taru Kiambu rĩ returning officers nĩ marutirwo Nairobi magĩtwarwo Kiambu na maracokio ningĩ I think so something like that no tikĩrĩa tikarani mheshimiwa ari oro wa Karani na horo wa presiding officers ugakora ma cousins ma sisters ma brothers a candidate umwe nio maheirwo wĩra ũcio na andũ aya angĩ othe rĩ ũyũ ndetirio andũ ake ũronge ndetirio andũ ake arĩa othe nĩ ahingĩrĩrie nja ũndũ ũcio wokire kũhanĩka atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte twatarua no ngĩrona ta gwitũ ona gũkũ Nairobi ngĩrora gwitũ rĩ nĩ ũkuona atĩ gũtirĩ toguo mheshimiwa uga gũtirĩ information andũ maramenya no kũrĩ mũndũ wĩnayo ukona system ina mũndũ ũmwe irafavor ina mũndũ ũmwe rũgamĩrĩire ina mũndũ ũmwe ũramenya maũndũ mothe ina mũndũ ũmwe nyitĩte raini yothe ndaro ndo atoe ndre undu ataramenya urekika handu hana kinya maratathi makauma ko magathi atia no ithuĩ tuiguaga rumors kuratuĩkire kurathi twakĩũria ithuĩ tutiga twaga kwĩrwo niki no no amenya reke ngwĩre ũndũ ũmwe kĩama kĩahĩtia kĩhĩtũkie mũndũ utagathurĩka mweri wenana kĩhĩtũkie mũndũ mweri wena tarũrũ cio tũtaingĩra nominations cia Nairobi kĩama kĩahĩtia kĩhĩtũkie mũndũ utagathurĩka mweri wenana believe you me twakinya mweri wenana kiu nikyo githurano ugakora u ningire twate Nairobi wakora ningire u niyo rira kana ni acoka gwikindero na mathina mara muthuru cio tureheire ri kwanza andu a biashara ri andu a biashara maracoka gicagi ni wira marahinga ni license kuya goro Nairobi ucoke utira ati no acokio miaka 5 kiama kingitikiria mundu athie rucio aneo certificate uguo na ti muthure ni andu mweri wenana gitini twate Muroreri wa Kameme TV kamwira uingirite hau Wahome Ketombe tuingirie muroreri wa Kameme TV thiini wa ndereti ino na agikorwo wikaraga thiini wa Nairobi kana wikaraga thiini wa Nyeri nitukwenda kuigua we uria nitukwenda kuigua uria we mawoni maku mahana kana nitukwenda utuikiria muhwa waku utwire ureciria atia na uria ngohota gwika uguo ni ukorwo ugituhurira thimu na thimu iria ugukorwo ukihura ri kifugu mugwanja kifugu 1 kifugu 6 kifugu mugwanja 1 2 kifugu itha mugwanja kifugu 1 kifugu 6 kifugu mugwanja 1 2 kana uthie na mbere na gutwariria thiini wa Twitter @Ndung'u wa Mburu
@wangeci wa Kariuki _ na @kameme TV Kenya. Kana uikirie SMS nayo ndumiriri nguhi utuikirie na namba ni 2112 na nitugukorwo tukinyitanira nawe ringi kana tugukorwo tugithie na mbere na kunyitanira nawe nigetha ukorwo ugitwira uria ureciria. Reke tuthie kwi Wahome no kwendaga kuga kuga migambo iri tondu wa muthuri wari haha polling station kuria experience itu kuria Nyeri ni ati ire o kuria gwaikagirio kura cia githurano last time koguo ngwiciria kuu no kuo gukorwo githio ona Nairobi magwiko uria kuria kungi kurekwo ucio ngi ni riri ni kwiyuria kiuria bwana Mburu ati twikinya Nyeri kuri candidate umwe kana group ya candidate mari na ballot already between kuma rori ciume Nairobi headquarter ya Jubilee gukinya Nyeri ballot ni ciarutitwo na ti ballot nini ni ballot nyingi muno ni uhoro wari gazeti-ini na TV-ini television kuria mukuru-ini polling station police station ni kuranyitirwo ballot cia mundu ari na ballot 300 kuria kiganjo ballot 91 and ballot heanitwo cingirio na ni marauga na macoka kaundu karia kangi bishop akugaga ni atiriri kuria candidate mahiana ta marafevo na ni uhoro wama ona ni marauga kuria it does not matter ni formality onio makunengerwo nomination certificate ona twathurana no wira afuri Wana kure marajira makajira bishop tia utiro campaign muno kamera reke inde mwire kura ciakwa kana ndindi cione riu kande cione mweri we nana ndenda ku make sure kura ciakwa cio arafu ri kaba guthuro ni raia kaba onoko he mundu kaiyiro wereke umenye raia inawe we mutongoria andu menawe andu ni maumire ni mahure kura tondu ni njui ndana korwo ndigithurano-ini kianageria kuiyo no matiaire kuigana kuhota koguo andu mangiumira kwa wingi pio ri na mahure kura pio ri ona mangigeria kuiya matingihota Mzito tu agikorwo mathina maya ni monekete thiini wa icigo mbunge iria ingire na maundu maya murauga ri koguo ri uguo ni kuga ati mutietikitie githurano kia Nairobi ni gigakorwo gikia uma oria joe no rajiguite na guku njari oria mheshimiwa bishop auga ri nima wa mbere na guku nja tutoe mpaka assist kwina fununu nyingi muno ona matathi meku ona ballot boxes cieku todo uguo niguo kuratuika ati kuna andu amwe mena nginya ballot papers icio koguo Margaret arauga iyo ni formality andu mauga ni formality no ni ndeugo ile makome na matathi macio kana mayo ko menamo raia reke yumire yes matikahota kuiya kura ciothe yes no ithu na ithu tugakorwo twi macho yes na ntuzo twina raia yes ni magatohe kura na Julia tondu maundu ria tuiguaga atiriri ria tuiguaga ati ithuĩ twita atongoria kana inyuĩ mwita atongoria kana mwita ateti rĩrĩa mũgũka muge atiriri nĩ tugakorwo tukigitira kura citu andu kuri andu aingi muno makoragwo makĩigua uhoro kana uguo niguo twanjagĩrĩria uhoro wĩgie ngahĩha thĩinĩ wa icigo mbunge kana thĩinĩ wa bũrũri tugukorwo tukĩingĩrĩra uhoro ũcio thĩinĩ wa ihinda rĩtarĩ coho nĩgetha mũtwĩre atiriri mũgũkorwo mũkĩgitĩra kura atĩa nĩgetha citikanaiywo no reke twambe tuoe thimũ ĩmwe kuma kwĩ mwĩroreri witũ hello Ndung'u kwana atia gũtirĩ na ũru kũhana atĩa yo no Jambere ya Kameme TV shabiki Ebeneza etagwo John Ebeneza kuma Kabatini na Ikuru uhoro waku Ebeneza gutie na urwe na no amenya ndirakio na mwechimiwa wa Njiro na ni mundu nyendete muno riu njuri atiri no ngejiria ecimiwa ciothe meha ni marakoigua njuri atiri meno more kwati githurano giki aria magacindwo ri thini wa kana aria megucindwo thini wa nomination ri ni magwitikira na njoke njuri wa Njiro atiri mwechimiwa ni tondu riu riauga ati ni arauga mau gavanari ni gikeno gia kuhotaneri niki kiagiririe arugame ubunge starehe aya ni aigua kiuria gya kuria ukorwa gicokia thutha ihinda ritari coho ni thengio muno John Ebeneza ni undu wa kiuria na ndona gisimaer mugeithie muno nawe ugeithie muno andu na Ikuru ni ugeithie muno andu na Ikuru na wira tokete kuri bishop reke twambe tuthie kwi Muzito tondu ni agutwiraga mukorwo mukigitira atia
kura cianyu nigetha tondu ni muuga muno ati kwina jama kana kwina mibango ihana tari ya ungumania mukorwo mukigitira ati kura cianyu uria tubangite ri gute kurehe ngahiha tutikwenda ngahiha twenda andu maikie kura na thayo na noguo twari tukiraga andu tutikwenda ngahiha reke o mundu ayumirie athie ikie kura yake na acoke mucii kiria tutarenda ri ni andu gukorwo mari ituo-ini tondu hau noho hanjagiriria maundu matari mega makanja gucinikini papers kana kurehe boxes uria turauga raia ikorwo i macho no ndigakorwo gituo-ini ukorwo eja ituo-ini no ikorwo ci macho tondu hindi ciothe ndui no mwaka cikiumira kuja citonye kugiriria indo cio itigatonye polling station iyo na my agents aitu tumerite kaundu gothe magikona gatarathi wega magatuhurira thimu immediately nigetha tugakorwo twi hau tukarectify no ninge ona kuri oguo ndui andu matiaga mawara mao no ni turageria muno na turahoya Ngai muno maundu macio mathi mabangitwo ni andu matai na kura ndui hindi ciothe mundu ungimenya ndui na kura othia gwiciria uria ukuiya no ithuĩ tutiraia ithuĩ turauga twina raia na twina kura koguo ndeuga ona mangiciria kigera meke atia kura nĩ tũkũgĩa nacio na matingĩhota kũiya kura ciothe no nĩ tũkũgeria kũgitĩra mũno na raia nĩ ũkorwo ĩ kũu na nĩ tũbangĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatonya polling station gĩtarĩ gĩkagure. Wahome we ũgeka atĩa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kamũiro ũcoketie rĩ kwĩna thimũ reke tuoe thimũ. Haya, hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega ĩ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ndĩ Mũkũrwa-inĩ ĩ. Hello. Nĩ tũrakũigua wĩtagwo atĩa? Hello. Ndĩ Mũkũrwa-inĩ ĩ. Ndĩrenda kwĩra Gakuru atĩrĩ. Tũrĩ hamwe nake na nĩ tũmwendete. Na nĩ tuonire gĩtuo kĩ haha kĩa mũcara rĩ. Nĩ tuonire mĩtĩ yake nĩ ĩrenda kũiywo. Mĩrina tũmwendete mũno tũrĩ thutha wake mũno. Gĩtuo gĩkĩ akĩmenyerere mũno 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 mũno. Kĩa mũcara. Gakuru we ũmĩrĩrie tũrĩ thutha waku. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. Haya. Na ndanakorwo atwĩretagwo atĩa no tuma kũrĩ we nĩ ũgũtwĩraga ũrĩa onawe ũgũkorwo ũgĩka atĩ kura ciaku. Kĩndũ kĩa mbere security ya kura kuma he Jubilee headquarter gũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ. Reke mũndũ wothe aspirant particularly aya me level ya governor na arĩa me level ya senator na MPs mamenye kura irauma Jubilee cia gũthiĩ kwao rĩ nĩguo ci escortwo. Integrity hau iria irarehetwo Nyĩrĩ na nĩ njũĩ irarehetwo na kũrĩa na Rumoro kũrarĩ na kura ĩngĩ na ĩngĩ gũtarĩ na ballot cia kũigana kũrĩa kituo-inĩ kũrarĩ na handũ hararĩ na kura 80,000 na Rumoro town. So kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcekiwa ballot icio ikiuma Nairobi igĩthiĩ kũrĩa ituo-inĩ na then arĩa mahetwo wĩra ũcio administration police na police cingĩ marute wĩra uri na waragania na wigirĩrĩki wĩra kamili utarĩ no cuke tondu no gwĩre bwana Mburu atĩrĩrĩ kura itingĩraga kana itiyagwo polling station kana kũrĩa tallying centers muthigari atarĩ involved no mũhaka akorwo nĩ aretĩkĩria kura icio cingĩre kau nĩ kaũndũ ga kerĩ. Gagatatũ rĩ nĩ agents aitũ manyitane magirie ũici wa kura tondu agents mangĩnyitana a governor na MP na arĩa marĩ hamwe kura nĩ hinya mũno gũciya. Wagatatũ rĩ nĩ arĩa me polling station officers matigetĩkĩrio gũikara magĩthiaga kahinda tondu maumaga magetwo ta harĩ ruo ũmwe ũranyitirwo ũrarĩ ward administrator anyitirwo kĩganjo ira na ũrĩa arekaga nĩ gũthiũrũrũkia ballot icio in afternoon waikio kura hwaĩ-inĩ igĩũka gũkinya gũtarwo rĩ iroka irarehwo rĩu akaingĩra polling station kũgeria kũingĩria na tũmĩnyore tũratathi twa buraki nĩguo nyamũ icio ciĩkĩte cingĩrio. So agent aitũ marute wĩra na polling station officers mũndũ agĩthiĩ gũkĩrora gĩthurano rĩ onokorwo nĩ agĩthiĩ kahinda reke atwarwo nĩ mũndũ gũkĩmenyeke na kura iria ingĩ nyingĩ ciroka cigagĩrio nĩ atumia cirethindiria ta rĩu kũrethindiria iragũrĩtwo 15,000 Nyĩrĩ na koguo no mũhaka andũ a Nairobi mwĩharĩrie tondu kura nĩ igũka ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ iroka cigĩrĩtio shati-inĩ gũkũ sleeves-inĩ rĩu mũndũ agĩthiĩ gũikia ayũ kana na ingĩ na ya mũico ũici wa kura nĩ ballot mũndũ ũmwe akarengerwo ballot 2 kana 3 na arĩa angĩ maroka makarĩhĩrwo raini-inĩ ta mbeca icio tũkuga iraheanwo Nyĩrĩ mũndũ akarĩhĩrwo raini-inĩ na akaescortwo make sure atĩ ucio waheo mbeca 500 kana 200 kana 100 nĩ athiĩ na ikĩria mũndũ ũcio kura ũcio nĩguo ũici ũrĩa ũkoretwo rĩkuo nĩguo mũbange Nyĩrĩ na nĩguo cirio na Nairobi noguo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Wa mũico rĩ nĩ thitima
aya Nairobi makiri na munyaka tondu gutikiri handu hatari thitima maybe no na kuria kianda mathare Ni horagio riu ni kuhorio irahorio na riu cia Nyeri cia Kieni ni bange kuhorio na irenda kuhererio chaka Kieni kiu giothe kiage thitima na kuria gwitu ni kundu kuingi muno turahoya agents aitu the mundu agathie polling station yakuite toshi ona ni kaba hoya ya neighbor ugurire mahiga niguo githurano gitu Nairobi kana kundu guothe kuria gwitu Nyeri especially ona kura itikai andu makorwo mena toshi Bishop Nairobi niguo kuroneka ta gukorwo Nairobi Murang'a Nairobi dina agents magana matatu mukugitira atia kura cianyue gute gukorwo gukirehe tondu undu uria twina guoya muno na guori ni horo wa ngahi ana bara tondu taru ira ni kurakuire mundu mwe na gukoguo Homa Bay riu ri mugwika atia nigetha gutikana umire bara uguo ni niguo ndirenda kumenya muno twathi ha bara ari Nairobi ndiona bara ikiaga tori aria meri ndiona bara ikiaga tondu angi twina o thiini wa kiamari ni andu a bara koguo drone ati riu tondu twakinya githurano ri makia kurwa kama ka gutumana ke kana makia gutuma bara no ndirahoka ati thigari ciekuo na thigari ni kuruta wira wacio thigari wona ciaruta wira wacio ri igirie bara ri ni igututeithia gutuma tuthie na mbere ni ndi na agents magana matatu agents akwa ni marathie through training nigetha maruta wira muno mwaci mwauga marathi mena toshi ni toshi ni ngurite marathi mena toshi reke ngurege miario tu na unjohere twambe tuwe thimu sawa hello horo waku witagwo atia no ratuhurira kuma ku atetia uria giaku hello gwicira ntwakorwo tu ni akorwo akiura thira mbere na point yaku Bishop riu ri na kura ntukumenyerera no he point mweci mwauga very important tumenya kuria kura irauma thaa iria irauma nigetha tucie escort tumenyera kura icio iguthie kinyara iguthie turning center no rai kuma turning center nigetha icoke thie ki kora polling stations riu no waro aru Nairobi nene muno Nairobi we have got 17 constituencies from my position as governor riu day week ari warora uri ku escort kiria 285 polling stations ndugikorwo wina ngari magana meri ma 45 ngari tori haria meri you know no korwo ni constituency imwe ri taru mwesh agro gwake east ri na kionge arore starehe ri na kionge arore kuria kungiri hau ni tukuota gucimonita na ikinye wega noguo niguo tuguteithania ithui as aspirants to no amenya ru naguo Jubilee watwikire kwina aspirants kwina incumbents makorwo na maundu mao aspirants tukorwo na mibango itu ha ni tuingire kiuria muthuri wiho uhorire urarigire guthina mbere ndaregire kurugama starehe niki andu starehe manyendete makanyenda ni undu wa wira ndarutire wira mwega wira munene na wira uturaga na miaka 5 makoretwo na mutongoria ungi mationete undu mweru ona munyinyi riu wira uria uturaga starehe wi muruteri mutongoria no uria ndarutire na ni manyendete muno no ni ngumehoya mareke nyingire gite kia governor nigetha hote kumateithia ona makiria taru ngura thoko citu ri itiari cioro itiari mai nenda ingiririe mai ngigiria thitima giaka cioro nigetha andu mone gwa guteithikira haya ungirora andu atu biashara tunini ri kuri angiona biashara ciao ri haku kuhinga ngoya tubeca tunini yo twakwa ngahe mundu agathondeka biashara yake riu athi thoko andu maigara maihuire kuihura ano marathi na mbere na wira wao riu ungirora Nairobi urore starehe ni moyo wira wakwa tondu agituraga nao na hingo yari starehe na mathare starehe ntetera mathare nikio andu mathare mohegire makiuga Bishop Tony urathi gite kia governor tareke tuguthe mwanake makioera mwanake wakwa na riu nake nengiranite nao muno na ni mamwendete na ni aracoka SMP no riu naguo starehe ri ni ngumehoya tu na ni njui ni manyonete ngithiururuka na atongoria umwe kana eri na ni ngumehoya mathurire umwe kana acieri manyonete waro andu munyonete nao ugathura umwe wao uhe mutongoria umwe hau no tutikauge njoke starehe ndakatambe tu na Nairobi guguthie twihokete ati kura itikuiyo to ni cingi yakuiyo githurano kana Nairobi ndirahotana don't forget ni turauga ruiru coke mukaro ithu Nairobi ni turauga ruiru coke mukaro niki miaka 15 hakui miaka 20 Nairobi ri tutire tuona development maundu Nairobi mathukite to an extent ithu tutigota kumiriria thina Nairobi ringi na mundu wa gutwira tumiririe ri ndaratuteithia haya on the other hand ithu tutirauga ati tuheo mutongoria wa kunjoya ndi murwaru akandora thibitari na gutire there is nothing wrong with that no turenda mutongoria ukuhakikisha kwanza dinarwara
tondu kwina mai ma kuigana tondu cioro ni theru tondu kwina babu cia gwithambira tondu maundu ni marathi wega barabara citu cia Nairobi thukite ndirari kwanyu na Roysambu na Kasarani na Embakasi East barabara ithukite igwa na migunda ni tugukorwo tukireriria ona horo wigi riri ciana ici ikoragwo cie cukura cukura nyingi muno na horo wa huka no tugukorwo tukigia tondu ndona wageci ni arugamite nigetha arugamite kando nigetha mwena uri ungi witu wa studio nigetha akorwo agituthomera maundu maria andu marauga thiini wa Twitter na thiini wa SMS tondu ndirerwo ni mutumite ndumiriri nyingi muno no ni tugukorwo tugithie kuri we thutha wa ihinda ritari coho thie na mbere na gutuhurira thimu na nderwo na mbere ya gwambite kuheana nderwo iyo mteja koguo ni ndaheo na mbenge iria tugukorwo tukihuthira kuhura thimu koguo hura namba kibugo mugwanja inya kibugo agakorwo wina handu hiyo ngihota kwandika andika na ndio kana hiyo no tukorwo tukionania namba iyo thiini wa screen ya kunigetha ukorwo kimenya ni namba iri kurahura kibugo mugwanja igiginya kibugo igire imwe igire inya ithano kijokere namba iyo ringi kibugo mugwanja inya kibugo igire imwe igire inya ithano na tugukorwo tukinyitanira nawe oro uguo tafarira irathie na mbere tunyitanire riu na Wageci nigetha atwire maundu maria andu marauga Wageci andu marauga atia kuria mwena wa Twitter tumitaga na kingeni tuga Twitter streets etago Twitter streets na ndirakiona andu ni mathiete na mbere na kunyitanira na ithuĩ marauga mwina ndereti njega muno na ngakiona kwina andu kuma Sharagita marauga twi hamwe Eric Mwangi arauga pamoja mundu wi Saudi Arabia marauga twi hamwe na kuri atumia mutumia aragita Triza arauga Wanjiru twi hamwe na arakiuga ati ni uteithĩtie muno atumia thoko na ni marakenda gukorwo wi hau marauga ndani tugathie na mbere ngona mundu witagwo Sam Ngudu Berry tuko tuned Elijah Chege karibu hapa Eldoret town no gweterera uyu nake gakiuga Charles Kafufu Karati na pamoja na nimarakiuga muheshimisho wocio wa mwena wa Nyeri ni mamwetereire muno na nigetha akorwo agicenjia na mugaruruku na ni ngatho muno ni andu aria mathiete na mbere na gutwandikira tugicokereria ni tugukorwo tugithoma thiini wa Twitter ona thiini wa Facebook Kameme TV Kenya Wageci wa Kariuki na Ndung'u wa Mburu ukorwo gitutumira muhwa waku nigetha tukorwo tugiguthomera na tugacokia ngatho ndugathie haraya ni turacokereria